arigitani ni marutite mikana ya gukorwo makigoma kana rungu rwa Health Unions Caucus maraugire ni mahe thirikari thiku 7 na maya gukorwo makinyitanira na aruna ao a Kiambu County aria makoretwo magomete gwa kahinda ka mieri 4. Muthenya wa ira mwandiki mukaru wa kiama gia Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union KMPDU etagwo Davji Atela araugire oriri mathina mathite na mbere na gukorwo maingihite kure county-ini ya Kiambu ni tondu wa kwaga kana ni tondu wa thirikari gukorwo yagite kumarumbuia marauga oro nao ni mekugoma ni marokirire thirikari ya county gitongorio ni governor Kimani wa Matangi makiuga ati matumite muingi wa Kiambu wikare na ruo na guthinika magithiaga ng'endo nene magietha ugima wa mwiri. Wa Matangi ta governor ndugaturituherie muturire na ndukarituherie andu muturire andu no gukua marakua angi makionaga mathina. Ndagitari Atela niwe urakorirwo akiuga governor aga gukorwo arorete maundu maya aya gwikora hatikaine na maramwira eherie agikorwo ndangirira maundu megie ugima wa mwiri. Icio iraririo muthenya wa ira oriri the ministry ya ugima wa mwiri yugite no yaheanire medical interns megukinya 697 hota gwikora handu haceke muno oguo ngugite mwananchi wa kawaida afataraga urigitani na maundu maria mangi mutungatira. Riu ri thiku 7 nicio thirikari ya heo nigetha icurani horo wigi aruti wira kana aruti wira a thirikari kana marigitari. Sheshe ni hakuhe nawe.